Arĩria maria atũharĩrĩirie kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Wahu ũkĩrĩ mwega rũcinĩ na kaunti ya Nyĩrĩ hana atĩa? Wahu angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra kahinda-inĩ gaka twĩ kaunti ya Nyĩrĩ, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ na kaunti ya Nyĩrĩ ĩikarĩte atĩa? Ronekana Wahu wa Ngũgĩ tutiranyitana no mwira tũgũkorwo tũkĩrora mĩtambo ĩyo no gũkũririkania ngathĩti yaku ya People Daily no ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra harĩa hothe ũrĩ tagũthiĩ kũrĩa barabara-inĩ kũmĩeterera kana kũndũ ũngĩ ũrĩa ũreka we no kũhũra thimũ *550*4# *550*4# ciringi 10 tu ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti yaku ya People Daily. Gũtirĩ hapo ũgũkorwo ũkĩ download, gũtirĩ registration ũgwĩka ma gũtirĩ ona data ũkũhũthĩra Pulse by Safaricom ukahũra *550*4# ngathĩti ya People Daily ũguũragia laini kwa laini ũkĩiguaga ũgĩthomaga maũndũ mothe either nĩ ma mathako, angĩkorwo maũndũ ma ũteti, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ wonjoria, ũgima mwega wa mwĩrĩ, lifestyle, bas takio kana sorry Wahu nĩ aranyamũkĩra kahinda-inĩ gaka. Wahu nĩ ũranjigua rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ ngwethire mũno wĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Ya Nyĩrĩ kurokire heho kama kawaida na gukire na heho nyingĩ mũno naona tũgĩkĩrĩte nguo hũthũ nĩ tũkĩrĩ na magoti mangĩ ma spare. Yes, tũgĩũkĩrire wega na maũndũ makĩhana o wega gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na tũgũkĩambia na ndeto ĩrĩa ngĩkoretwo ngĩra mwĩroreri wa Kameme TV kana ndeto ĩkoretwo ĩgĩkunũka o mũthenya. Mwanake ũmwe nĩ ahũrĩte ithe mũciari mbara ya nduthi kũrĩa mwena wa Tetu makiurania kĩgĩna gĩkĩ kĩraheanwo nĩ thirikari kĩa 1,000 gĩkĩ kĩrakĩheo andũ akũrũ. Ithenya rĩu mũthenya wa iyo kwĩ mwanake waĩkorirwo akĩũraga ithe o kũu itũũra-inĩ rĩa Tetu. Tukakĩrikwo nĩ kĩĩ kĩragĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere tondũ maũndũ maya marakĩoneka kana marakĩhanĩka gũgĩkorwo magĩkiumĩra o mũthenya. Tukĩrĩ hau Njogua Njoroge mũndũrũme ũmwe thaa ici nĩguo ndĩrakĩona message ĩkĩingĩra nderwo nĩ kĩongono nĩ gũkorwo akĩhira kairĩtu ka mĩaka 14 ihu na nĩ gũgĩkorwo agĩkinyio kana agĩkinyio igoti-inĩ. Tũgũkorwo tukĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩyo tũkĩmenye kana tukĩrĩa mwĩroreri wa Kameme TV maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Njogua Njoroge ũngĩririkana ta ciumia igĩrĩ ũguo hĩtũku kana ithatũ twakorirwo tũkĩarĩrĩria bill ĩrĩa ĩtanyĩtwo kana ĩrĩa ĩrakoragwo ĩgĩkĩarĩrĩrio mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ ya mũrimũ wa COVID-19 na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ũgwati, mĩrimũ ta korela na mĩrimũ ĩngĩ teyo. Na mũthenya wa ira gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ arakorirwo agĩkĩra kĩrore bill ĩyo na ũndũ ũmwe ũrĩa ũkĩrĩ wa bata mũno kana bill ĩno nĩ ĩrahe gavana mahinya ma gũkorwo agĩthondeka kamĩtĩ ya gũtabania mĩbango kana mĩhang'o yothe ya gũkorwo makĩhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ũgwati ĩngĩkiumĩra. Tũtiakiuga atĩ nĩ kĩng'ũki gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico, no kumĩre kĩng'ũki kĩngĩ kĩngĩgĩkorwo gĩgĩbatara gũgĩkorwo gĩkĩrorwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ na gavana nĩ akĩhetwo mahinya ma gũgĩkorwo agĩthondeka kamĩtĩ ya gũgĩkorwo ĩgĩtabarĩra maũndũ macio mothe. Ihinda-inĩ rĩu gavana nĩ ahetwo kana bill ĩno nĩ ĩrahe gavana mahinya ma gũgĩkorwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kuma kĩgĩna kĩa kaunti kuma kiti ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩrĩ ya kaunti gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩha marĩgĩtarĩ kũngĩkorwo nĩ gũkorwo akĩgũrwo ndawa. Gavana nĩ agĩkorwo agĩkĩrĩ na mahinya ma gũgĩkorwo agĩkĩhũthĩra mbeca icio gũgĩkorwo magĩkĩgũra ndawa. Oho nĩ akĩrĩ na mahinya ma gũgĩkorwo agĩkĩandĩka marĩgĩtarĩ kana professional doctors arĩa marĩgĩkoragwo magĩkĩdeal na mũrimũ ũcio ũngĩgĩkorwo nĩ wagĩkiumĩra. Indo nĩ speaker wa bunge ya kaunti ya Nyĩrĩ oĩkaine ta John Kagucia nĩ agĩkorirwo akiuga atĩ ĩno nĩyo bill ya mbere gũkorwo ĩgĩcainwo bũrũri-inĩ wothe na kaunti-inĩ ciothe. Koguo kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yũkĩrĩirie na maũndũ marĩa ĩragĩka gũtigĩrĩra nĩ yagĩkorwo ĩkĩgitĩra Wanjikũ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Kagucia agĩkorirwo akiuga atĩ nĩ itacũkia rĩnene mũno na nĩ mbica njega mũno ya gũkorwo ĩgĩgĩtũmwo makaunti-inĩ marĩa mangĩ ma gũtigĩrĩra atĩ Wanjikũ wa kaunti icio ingĩ onake nĩ magĩkorwo magĩkĩmũrora na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Na Njogua Njoroge ũngĩkĩririkana namba ya arĩa mena mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ndĩrĩrongerereka, ĩrũgamĩire 9 no mũthenya wa ira
Waira riria gavana arekiraga kirore bill ino araugire ati eri ni mahonete na magitest negative na ni magwikorwo magikirekererio na magikorwo magikigwo keheri-ini na aria angĩ arwaru na acio angĩ magitigarĩte mũgwanja makĩrĩ rungu wa ũrori wa marigitari nĩ maramarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũrehoka atĩ namba ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩongerereka na gwakinya atĩ nĩ kwĩharĩrĩria Njũgũa Njoroge ta rĩu mũtongoria wa bũrũri agĩkorirwo akĩhingũra bũrũri makaunti mothe ũigĩrĩrĩki ũkĩrĩ kwao na kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩharĩrĩirie na njĩra njega kuona ĩna marĩrĩ makĩria ya 300 na koguo nĩ kuga atĩ nĩ ikinyĩrĩtie threshold ya gũtigĩrĩra atĩ kũngĩkinya nĩ kwaumĩra ũgwati kũngĩkinya nĩ kwaumĩra mũrimũ wa COVID-19 watuĩka wa gũtamba kaunti ya Nyĩrĩ ĩna marĩrĩ 600 na wandikana Njũgũa Njoroge njĩrĩga kwaria na gavana wa Nyĩrĩ augire atĩ nginya nĩ maigĩte mathukuru matengete mathukuru marĩa kũngĩkinyĩrĩra nĩ gwagĩkorwo na andũ marabatara gũtwarwo quarantine center nĩ magĩkorwo magĩtwarwo thukuru wa Mbogo Family ho onaguo thibitarĩ wa Mount Kenya Hospital onaguo kĩrĩ oho na mathukuru mangĩ magĩkĩigĩtwo magũtigĩrĩra atĩ kũngĩkinya nĩ kwaumĩra ũndũ kana nĩ kũngĩkinya namba ĩno nĩ yongerereka kaunti ya Nyĩrĩ ndĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩhera kana andũ matigũgĩkorwo magĩtambia mũrimũ ũyũ na njĩra nene na koguo Njũgũa Njoroge tukiuma haha nĩ ndĩrathiĩ gwethana kana nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkinya igoti-inĩ tukamenya mũndũrũme ũyũ wagĩkorwo agĩkĩikio ngono thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ akĩhira mwana wa mĩaka 14 ihu hihi agũkĩoerwo makinya marĩkũ na namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka twetie na mũnini wa county commissioner kaunti-inĩ na akiuga nĩ magũgĩkorwo magĩgĩethana na mũndũ wothe ũhutĩkĩte na gũkorwo mwana wa thĩ wa mĩaka 20 nĩ agĩkorwo agĩkĩhirwo ihu nĩ agũgĩkorwo agĩgĩikio ngono na nĩ wĩra mwega maabitha borithi na augitĩri maragĩkĩruta gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maroneka nĩ marakĩhingia ciĩranĩro iria maragĩkorwo makĩrĩra Wanjikũ wa kaunti ya Nyĩrĩ Njũgũa Njoroge reke mũthenya wa ũmũthĩ nginye hau tucemanie nawe mũthenya wa rũciũ nĩ ngũgĩkorwo ngĩkĩarĩria maũndũ megega tũgagĩcemania rĩo ũtangĩkorwo wĩna kĩũria gũcokeria mwaro gũkũ no kaunti ya Nyĩrĩ na niĩ ndicenjetie rĩtwa njĩtagwo Wahua Ngũgĩ. Nĩ ngatho mũno Wahua Ngũgĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa wa atumia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Gathoni wĩ mwega rũcinĩ na first of all congratulations ndaigua he gĩturwa nengeretwo kĩrarũgamĩrĩra Kenya yothe. Thank you very much Njogu, nĩ thengiũ mũno na ndĩ mwega na nĩ ũhoro wa ma hena gĩturwa ndĩranengerirwo nĩ atumia arĩa makoragwo kũrĩa bunge ya bũrũri na senate gĩa kũrũgamĩrĩra kĩũngano gĩa atumia kĩrĩa gĩtagwo KEWOPA, Kenya Parliamentarians Association of Kenya. Na ti kũnengerwo Njogu nĩ kwĩyarĩrĩria na to kwĩyarĩrĩria nĩ kwĩyarĩrĩria nao makarora ciĩko na makarora ũhoti ũrĩa wĩnaguo wa kũruta wĩra wa kũrũĩrĩra mawĩra ma atumia. In fact neho gwenda hau neho ndĩrenda kũmenya ũritũ wa gĩtĩ gĩkĩ gĩturwa gĩkĩ nĩ gĩgũkũnengera platform ĩrĩa ũkũhota gũkorwo na nĩ ũkoragwo wĩ passionate mũno ũhoro wĩgiĩ atumia nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩmakinyia ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Platform ĩno ndĩraheirwo kana mweke ũrĩa ndĩraheirwo nĩ mweke mwega wa gũikia mũgambo ũrĩa wagĩrĩire wa gũtetera ihoto cia atumia na to atumia nĩ atumia na maũndũ marĩa makoniĩ atumia tondũ nĩ ũĩ wega atumia nĩo makoragwo manyitĩrĩire ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ, nĩo makoragwo mena mũrigo wa ciana iria ciĩ mawathe, ciana iria inyuĩte njohi mũno, ciana iria ciĩ njera, ciana iria cituĩkaga nĩ iria ndiganĩrie iria twĩtaga na gĩthũngũ vulnerables. Koguo platform ĩno ya gũkorwo ndũgamĩrĩire atumia othe arĩa me thĩinĩ wa bunge ya bũrũri na arĩa me thĩinĩ wa senate nĩ kũhe hinya wa gwĩka kĩndũ twĩtaga advocacy. Advocacy nĩ kuga nĩ kũgeria gũtetia thirikari, gũtindĩka thirikari na agencies iria irutaga wĩra na thirikari nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke.
Gathoni, tukiaria uhoro wigie atumia especially mahinda-inĩ maya ma COVID-19 nĩ harĩ maũndũ merĩ maumirĩte na nĩ maũndũ matarakenia society itũ. Na ũhoro wa mbere nĩ tũirĩtu twitũ nĩ tũgĩte nda na njĩra nene makĩria, na rĩu nĩwona thukuru itiracokwo nginya Januari. Ũndũ wa kerĩ, mbara cia mĩciĩ nĩ ciongererekete. Mũreka atĩa mũrĩ atongoria atumia gũtigĩrĩra atĩ mwana ũyũ wa kairĩtu na mũtumia ti itherũ kũna nĩ aragacĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndarahinyĩrĩrio ũrĩa marahinyĩrĩrĩka kahinda-inĩ gaka? Nĩ wega Njogu nĩ ũndũ wa gũkorwo wonete ũhoro ũcio. In fact kĩrĩa kĩratũmire twende mũno kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa KEWOPA nĩ tondũ nĩ tũronire arĩa twaheire wĩra mĩaka mĩthiru ĩrĩ gũtirĩ wĩra matũteithĩtie kũruta gũtigĩrĩra nĩ tweka nĩ twatacũkia makinya marĩa mendekanaga. Ũhoro wĩgiĩ kũnyihanyihia haro cia kĩmũciĩ, ũhoro wĩgiĩ kũnyihanyihia nyitano ya kĩahinya, na ũhoro wĩgiĩ kũnyihanyihia teenage pregnancy kana ũhoro wa ciana nini kuoha nda. Nĩkĩo tũrekire ũgarũrũku nĩgetha tũhote kũlobby thirikari wega. Njogu niĩ ndĩna ruo ndĩ ta mũciari kũigua ta Kiambu County kwĩna ciana hakuhĩ 3,000 arĩa matuĩkĩte nĩ mohete nda matakinyĩtie mĩaka ya ũciari. Gũkinyia mĩaka ya ũciari nĩ kuga mwana agakorwo rĩrĩa ararĩkia thukuru na ndakĩrĩ arahika na ndarĩ arahota ona kwĩhe irio we mwenyewe. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro tũmakĩtie mũno, na ira nĩ tũraciririe atĩ nĩ tũgwĩtana emergency meeting ya KEWOPA na nĩgetha tũcarie stakeholders arĩa tũgũikara thĩ tũbange tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka. Tondũ rĩu angĩkorwo thukuru itigũcokwo nĩ kuonania thĩna ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. Ona thukuru ciacokwo, mwana angĩkorwo arĩ ona gathĩna karĩa gagũkorwo ndarĩ na mũreri, ndarĩ na mũriri, ndarĩ na mũtari, no egwĩkora one cukuru thĩna-inĩ ũyũ. Koguo na thukuru ingĩhingũrwo ti kuga nĩ twanina thĩna ũyũ wa teenage pregnancies. Na nĩ tũreciria nĩ tũkũbatara kũgĩa na mũtaratara ũrĩa tũgwĩkĩra thĩinĩ wa matũũra. Tondũ Njogu nĩ tũthondekaga policy nyingĩ na tũgathondeka maratathi maritũ mũno, tũkamaiga boardroom citũ. No kũrĩa matũũra-inĩ policy icio itikinyaga. Niĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka tũtikĩrĩ tũraiguithania na atumia wenzangu, tondũ tũroigĩte nĩ tũgwĩtana mũcemanio, kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na grassroots platforms. Grassroots platform nĩ kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũkoragwo na andũ a nyumba kumi kũrĩa macagi-inĩ, icagi-inĩ citũ Njogu rĩ, tũgĩe na kamĩtĩ ya atumia arĩa tũkwĩhokera mataro kũrĩ ciana citũ cia airĩtu. O itũũra o itũũra, o ũrĩa tũkoragwo na nyumba kumi tũkorwo na nyumba kumi ya atumia arĩa tũrehoka atĩ nĩ marĩhotaga gwĩta mũirĩtu makamwĩra haha tiga, haha gerageria, wĩhumbe ũũ, aragia ũũ. Ũrĩa ithuĩ twekagwo nĩ a matata maitũ rĩrĩa twarĩ anini, tondũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndakũraga a matata maitũ nĩ matwĩtaga cikaro, tũgaikario thĩ tũkerwo haha nĩ hega na haha nĩ horu. Na tondũ rĩu a matata macio matikaga ũguo thikũ ici, tũgeciria rĩu nĩ tũkwendwo tũcoke kũrĩa macinani matũũra-inĩ twĩbange ithuĩ twĩ ta atumia, tũmenye o ũrĩa itũũra rĩikaraga nĩ mũtumia ũrĩkũ na ũrĩkũ na ũrĩkũ na ũrĩkũ tũngĩhokera atĩ nĩ ekũhota kũrira ciana ici citũ cia airĩtu. Tũngĩka ũguo na athuri makorwo nĩ mareka ũguo, tondũ nĩ njũĩ athuri nĩ mwĩbangaga kiasi, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrĩ kiasi, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrĩ ikundi cia athuri arĩa mehokeirwo itũũra, njiguaga mũkĩmeta athuri a mbũri, na no njiguaga nĩ kũrĩ athuri arĩa metagwo elders a kanitha. No ithuĩ atumia tũtikoretwo tũkĩhota kũgĩa na kamũbango ta kau. Rĩu nĩ mũkũhe kahinda twambe twĩtane ithuĩ atumia mbunge, tondũ nĩ tũragĩthuranire ira, tũikare thĩ twarie na executive tũmenye kana nĩ mekũhota gũtũbangĩra o sub county o sub county, itũũra o itũũra tũkorwo twĩna atumia tũĩ atĩ nĩ maratũteithia wĩra wa kwarĩria ciana. Rĩu rĩ, twakĩmarĩria naya nĩ magĩire ciana tũgwĩka atĩa nao? Niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ ndĩ ta chair wa KEWOPA, tondũ nĩ ndĩrakĩheirwo wĩra ira, na gũtuĩka ndikĩrĩ ndĩrakĩingĩra wabici biũ, no njetereire njĩkĩrwo thĩinĩ wa Kenya Gazette. No mũhaka tũgĩe na mũbango wa gũtigĩrĩra mũirĩtu wothe ũragĩire nda kana ũragĩire mwana, cukuru ciahingũrwo nĩ acoka cukuru. Koguo nĩ tũkwenda mbeca ici iraheanirwo cia COVID twatũrĩrwo mbia cia kũ maintain mĩciĩ ĩyo ĩna ciana icio ciraciara ciana. Tũtigĩrĩre mwana wothe ũrarĩ form 1 na nĩ aragĩire mwana nĩ acoka kĩrathi.
Kiambu nĩ ngoragwo ndĩna mũbango bangĩte tondũ nĩ thomithagia andũ agima. Kwoguo Kiambu nĩ njũĩ tũtigũkorwo twĩna thĩna mũnene tondũ irathi cia andũ agima ciĩho na mathomaga kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. No nĩ njũĩ gũkũ kũngĩ kaunti ici ingĩ kũrĩa gũtarĩ mũbango ta wa Kiambu nĩ hegũkorwo hena gathĩna. No nĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka rĩu Njogu nginya thukuru ihingũrwo tondũ twagĩtuĩka hihi yahota gũkĩhingũrwo o November kana o January rĩ, nĩ tũgũkorwo twathingata thirikari ĩgĩe na mũbango o ũguo maraheana ngiri kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩna andũ akũrũ kana andũ arĩa hatĩrĩrĩku. Ngiri ĩyo no twende ĩkinyĩre mũirĩtu ũyũ wagĩa mwana, nĩgetha agĩcoka cukuru rĩ, mwana ũyũ akorwo ena iria rĩa kũheo, ena diaper, na ena tũmabataro tũrĩa tũngĩ twendekanaga. No thingate mũno thirikari o ũrĩa ĩkaga gũtigĩrĩra nĩ twagĩa na 100% transition tũgĩtwara ciana citũ form 1. Ithe ndũgũkĩririkana Njogu Sifu nĩwe ũrathiaga matũra akĩrutaga ciana mĩciĩ agĩcitwaraga form 1 hĩndĩ ĩno tũratwaraga ciana form 1. Ndĩrenda thirikari ĩke oro ũguo, ĩthiĩ o itũra kũndũ guothe kwĩna mũirĩtu ũragĩire mwana atigĩrĩrwo nĩ acokio cukuru, na waciari matindĩkwo matigĩrĩre nĩ meka ũguo, tondũ mũirĩtu ũcio wona atiga cukuru anjagĩrĩria gũtuĩka mũrigo o hau, tondũ ona ahika aingĩ ao mathiaga makahika tondũ matirĩ equal partners kĩhiko-inĩ, akonekaga tarĩ the lesser, na atuĩka the lesser nĩ kuonania nĩ ekũhũthĩrwo ũru, nĩ ahũrirwo, nĩ aingatirwo, na tondũ ndarĩ gathomo na ndarĩ wĩra agagĩtuĩka ngombo ya kĩhiko kĩu. Kwoguo nĩkĩo ndĩrenda tũtigĩrĩre aciari na thirikari nĩ twanyitanĩra, mũirĩtu ũcio ti gũkĩga mũkĩgu agĩtuĩka nĩ arohire nda. Kwoguo reke ũgĩ wake ũtĩtĩrithĩrio thukuru na acokio thukuru. Thengiũ mũno Gathoni, nĩ njũĩ nĩ tũngĩaria maingĩ makĩria, no nĩ ũndũ wa mathaa nĩ twakorwo twahĩngĩcana, na nĩ ngatho tondũ nĩ watũmĩrĩria mũira mĩtambo itũ ĩngĩgagĩũka wega. Ũkuga atĩ ũkĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ Kiambu na COVID-19 mũregario atĩa? Njogu kuma rĩrĩa twagĩire gavana mwerũ wĩtagwo Nyoro, ithuĩ tũtiraria tũkirĩte ki tondũ no kũnyorokia aranyorokia wĩra. Atũhingũrĩire mathibitarĩ maingĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa itanda ta kaunti iria ingĩ. Twĩna itanda cia kũigana cia gũtigĩrĩra nĩ twathaitĩra arwaru a mũrimũ wa COVID, na nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ tũrona wĩra nĩ ũrarutĩka wega Kiambu. Haro nĩ ciathirire na nĩ ngũhoya Ngai itigacoke nĩgetha wĩra ũrutwo. No ngwenda gũtigĩrĩra kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ COVID nĩ ũkwendwo ũrorwo mũno maũndũ-inĩ megiĩ atumia, tondũ atumia nĩ ithuĩ tũkuĩte mĩciĩ. Mbeca iria iraheanwo cia COVID, tondũ kwĩna mbia iraheanwo, nĩ ndĩrenda mũno makĩria maririkane atumia, tondũ atumia nĩ aingĩ mũno marakaya, na amwe nĩ marararĩra, amwe matirahũnia ciana, na nĩ ndĩraigua ruo mũno rĩrĩa ngũthiĩ matũra-inĩ ngakora atumia tacio. Makĩria mũno mũtumia wothe wĩna mwana wĩna wathe, tondũ mũtumia wĩna mwana wĩna wathe Njogu nĩ aremagwo nĩ gũtiga mwana nyũmba agathiĩ irĩmia. Atumia acio nĩ maririkanwo na marorwo wega. Na nĩ ndĩreciria wona twacemania twĩ ta atumia acio a mbunge ũrĩa tũracirire mũthenya wa ira, nĩ tũkũheana mwerekera witũ na nĩ tũkuga ũrĩa tũkwenda post COVID stimulus project ya Uhuru wa Kenyatta ĩkorwo ĩkĩrora na ĩkĩhusisha atumia a Kenya nginya arĩa me matũra-inĩ na arĩa maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Gathoni witũ, thengiũ mũno mheshimiwa, and a good job mũraruta kũrĩa Kiambu, ona ũkinyĩrie ngatho citũ gavana James Nyoro na araruta wĩra mwega, na niĩ ngumo ĩyo nĩ ĩnginyĩrĩte. Asante sana. Thank you. Tukiuma kũrĩa kwaranĩria na mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba na wĩra na gũtetera kũrĩa aratetera atumia, ndũreke tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu, na kuo Duncan Wanga nake muno ndi kaunti ino ya Uasin Gishu kuria athii kuma miena na miena kana kundu na kundu makoragwo magicemania niguo mathie na mbere Nairobi na kundu gutigaine na ndi stage iria neo nene ya kuma guku Uasin Gishu guthie miena itigaine, na andu aingi gukinya thaa ici matire maretekera guthie kana kuma Nairobi guthie kuma guku Uasin Gishu guthie kundu gutigaine kana Nairobi ta Mombasa, tondu muthenya wa ira twathire kuria stage itigaine muno haria North Rift
na turakora matiri marakara wega kana matiri maraiga ngari ciao wega niguo guthii na mbere guthii miena ĩrĩa ĩbataire guthio na turathii kundu stage ĩngĩ ĩtagwo Great Rift matireharĩirie wega tondu maraugaga ati matire maraiga mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ni MOH niguo mahote guthii na mbere na andu aingĩ muno maragĩtigĩra guthii kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tondu kuratuĩka athii aingĩ matire marathii ngari-inĩ icio na haha stage nene ya guthii Nairobi na turona ngari ĩno nĩ ikarĩte muno haha tutiramenya kana nĩ andu matarĩ ho nĩ ikarĩte muno tuikarĩte hakuhĩ ithaa rĩmwe na tutirona andu ta marathii thĩinĩ wa ngari-inĩ icio ũguo andũ nĩ ta maretigĩra kuma kaunti ya Uasin Gishu guthii Nairobi na guthii mĩena ĩtigaine na ndĩ na amwe andũ arĩa marabokera andũ thĩinĩ wa ngari ici. Hebu tuambie jina lako na utuambie. Jina langu angalia pale. Kazi ni mzuri. Mimi kwa jina naitwa Boni Shokolo kutoka hapa Kakamega. Nimefurahi, nimekuja na msamaria amenisaidia. Nimefurahi ule amefungua barabara niende Nairobi, bibi yangu amefungiwa huko na watoto. Mimi ni mkazi hapa Kibira hapa Katwekera hapo chini hapa. Nimefurahi. Nasema Mungu asaidie kufungulia njia zetu, ndiye kutana na bibi yangu na Mungu asaidie uhuru atuweze kutuangalia. Lakini sasa nahangaika sana. Sina kibarua, sina nini. Kama ananisikia wakati leo, anisikie na nisaidie ba. Mimi naumia kwa stage. Sawa, tumekusikia. Wewe na wewe unaweka watu kwa gari. Gari inaendelea, ni kazi inaendeleaje? Angalia pale nakusikia. Mimi ni Stephen Kashimu kutoka Bika County. Mimi nafurahia sana. Uhuru, tenda wewe enda zako. Sawa. Mungu fungo parapara. Ugo twina umwe wa hoteli kana uria wonjorithagia thĩinĩ wa stage ino ya Uasin Gishu guthie Nairobi na Mombasa ukaha mukuru uhote gutwira ukoragwo na andu aingĩ muno haha thikũ iria cia kawaida umuthi athini aingĩ athii mekuo no rĩu thĩna ũrĩa wekuo he mũndũ ũrona haraihu barabara kũhingũrwo ti ũru ona ngari gũka ti ũru no rĩu tũrehofia maica maitũ tondũ andũ arĩa marauma Nairobi maroka mahana ta nĩ aingĩ no thrift nĩ ĩrarĩhe andũ aingĩ no tũrahofia atĩrĩrĩ mũrimũ ũrĩa ũrĩ Nairobi ũgũikũrũka gũkũ wothe rĩu kĩu nĩkĩo tũretigĩra na ti atĩ nĩ maroka magatũhe wĩra ti atĩ kwĩna wĩra gũtirĩ mbia no nĩ tũretigĩra nĩ tũrahofia maica maitũ tondũ nĩ tũrona ũingĩ wa andũ arĩa marauma na Nairobi. Nĩ wega mũno wĩ mwonjorithia kaunti ĩno ya Uasin Gishu na tukenetio andũ aingĩ nĩ makenetio nĩ gũthiĩ Nairobi ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ marakiuga nĩ maragĩtigĩra mũrimũ ũyũ ndũgagĩũke thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Gũkinya thaa ici ndiĩ na maingĩ tiga gũgũcokia studio. Ngatho muno mundu gwitwo Duncan Wanga na riboti iyo ya kuma kuria mwena wa Uasin Gishu andu magitariria ne maragieka ni undu wa kuhingũrĩrwo makona andu a Nairobi mũrĩthiaga kundu mukoroto reke tuigua Naikuru nakuo kuregario atia tondu wa ng'ombe wa Maina nake arugamite standby nigetha tutaririe mariboti kuma kuria mwena wa Naikuru. We mwega rũcinĩ wa ng'ombe na Naikuru kurero atia? Thengiũ mũno Njogu wa Njoroge na Naikuru twarahũkire oro wega na kĩroko kĩega gũkĩrutwo ũrĩa ngũkĩmenyithagia tũkĩhokeirwo nĩ igũrũ ogĩtarĩria ũrĩa mũingĩ na matũra ũrĩa matũra magĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra na kaunti ya Naikuru kwambia gũtemera mwĩroreri wa Kameme TV makĩria mũno maũndũ megiĩ maina na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu o tondũ twakoretwo tũkĩmenyithia mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia nĩ atĩ nĩ andũ 79 arĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde arĩa marĩ na homa ĩno ya COVID-19 no thĩinĩ wa andũ acio 79 wakĩha nĩ atĩ andũ atatũ nĩ marĩkĩtie gũkua na andũ atatũ nĩ marĩkĩtie gũkua na kũringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Gĩchũki Kariũki andũ erĩ nĩ akuma kaunti maumĩte makĩhumo kĩo nĩ kaunti ya Narok na ũcio ũngĩ kĩhumo gĩake nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ andũ atatũ arĩa marĩkĩtie gũkua kumana na
kĩng'ũki gĩa COVID-19 na arĩa ithimi ciao ciakoretwo ikĩoerwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. No ũndũ wa gũkenera nĩ atĩ harĩ andũ 79 arĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19 kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩakĩanjĩrĩirie, andũ 28 nĩ marĩkĩtie kũhona, nĩ marĩkĩtie kũrigitwo na gũkĩinũka. Nĩ ũndũ wa gũgĩkenerera kuona tũkoretwo tũkiuga no andũ 78 arĩa marĩkĩtie kũhona, no rĩu kuoneka kwĩna namba ĩngĩ ya andũ angĩ 20 arĩa marĩkĩtie gũkĩrigitwo na gũgĩtĩkĩrio gũkorwo makĩinũka kuma na thutha wa gũkĩigua wega kuma na homa ĩno ya COVID-19. Andũ 28 nĩo marĩkĩtie kũhona, no kũrĩ na andũ angĩ maragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ cia kaunti ĩno ya Naikuru. 20 magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno nene ya kaunti ĩno ya Naikuru nĩyo ĩkaine ta Nakuru level 5. Acio angĩ magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Naivasha, thibitarĩ-inĩ ya Naivasha. Nĩ riboti tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na kũmenya hihi maũndũ wa kana ũgima wa mwĩrĩ ũrathiĩ na mbere atĩa, na kũngĩkorwo na kwĩna ndũmĩrĩri ingĩ makĩria no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia. No ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Gĩchũki Kariuki kũrĩa gĩtarĩria nĩ atĩ namba ĩno ĩkoretwo ĩkĩambatĩra mũno kũringana kumana na matereba kana matereba a marori ma thabarĩ ndaya. Namba ĩno nĩ mũno ĩkiumana na mwena ũrĩa ũngĩ wa Naivasha. Oho agĩtaria atĩ namba ya andũ arĩa makoretwo mekĩrĩtwo mũkonde thikũ ici ica ikuhĩ, aingĩ ao nĩ makoretwo marĩ andũ a matereba ma marori ma thabarĩ ndaya kana hihi ona arĩa magĩkuruhanĩte na matereba aya. No thĩinĩ wa andũ aya othe kana gĩcunjĩ kĩa 87 kĩa arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marĩ na homa ĩno ya COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ arũme. 87% harĩ 87 harĩ igana nĩ arũme na nĩo marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19. Nĩ ndeto aroria mũingĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgitĩra, akiuga gũkinyĩria rĩu makoretwo mahotete gũthima andũ 3,941 thĩinĩ wa kaunti yothe ya Naikuru, na kũrĩa marathimĩra kana kũrĩa makoretwo magĩtabania ithimi ici mũno makĩria nĩ mwena ũrĩa wa Maĩ Mahiũ o ũndũ ũmwe na Totari, na magakorwo makĩũria andũ mathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra gũthimwo, na mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ithimi cia andũ arĩa marakorwo makĩruta wĩra mĩkawa-inĩ, kuona nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩcokereria mĩhang'o yao oro mũthenya, oro ũndũ ũmwe na matereba arĩa maragĩcoka matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ na arĩa matanyĩtwo kiumia-inĩ gĩkĩ kana ihinda thikũ cigana ũna ciũkĩte thabarĩ cia gũthiĩ kuma kaunti ĩngĩ nginya ĩngĩ gũkorwo igĩcokereria. Tũkwĩhoka namba ĩno nĩ ũndũ ũrerĩgĩrĩrwo wakorwo namba ĩno tũkorwo ĩkĩambatĩra, na tũgakĩhoka atĩ kaunti-inĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩgĩtangĩkĩra namba ya andũ arĩa megũkorwo makĩhithũkio marĩ na homa ĩno ya COVID-19. Makĩria nĩ ũndũ wa kumana na ndeto ĩno, ũndũ ũmwe na kũhingũrwo kwa mĩhĩnga kana kũhingũrwo kwa mĩgĩko thĩinĩ wa kumana kũingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, ũndũ ũmwe na kaunti ya Mombasa na Mandera. Gavana wa Naikuru nĩakoretwo agĩcaka na akĩũria mũingĩ nĩ ihinda rĩa gũkorwo ũkĩhũga makĩria, akiuga ihinda nĩ rĩa kũheo wĩyathi wa gũkorwo ũkiumagara, andũ matibatiĩ kũrĩoerera tarĩ ihinda rĩa gũkorwo gũtarĩ na ũgwati. Akiuga ndeto ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana mũndũ akorwo akĩoya ũigĩrĩrĩki kana akoya ũndũ ũyũ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire, na tũkorwo tũkĩoya tondũ nĩ twakorwo tũkĩheo wĩyathi, tũkorwo tũkĩriganĩrwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩigĩtwo ho nĩ thirikari kana nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. No thĩinĩ ũcio no akorwo akiuga atĩ kwĩna andũ marĩkĩte kũregeria mĩtaratara ĩno, na nĩ ũndũ wonekete ona nginyagia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru kũrĩ na kũndũ wĩkĩri wa irembeko nĩ ũndũ wariganĩire, kũrĩ na ũndũ wĩkui wa mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana namba ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ thirikari nene. Ĩyo nĩ namba ĩrĩkĩtie kũriganĩra. Maĩ marĩa makoragwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa nyũmba kana thĩinĩ wa biacara citiganĩte, ũcio nĩ ũndũ ũrĩkĩtie gũtiganio, oro ũndũ ũmwe na ũkui wa sanitizer nĩ ũndũ ũrĩkĩtie, mamwe wa maũndũ marĩa marĩkĩtie gũtiganĩrio. Rĩu gũkĩrwo na ũndũ ũmwe na watho ũyũ wa kũraihanĩrĩria ũkonekana nĩ ũndũ mũingĩ ũrathiĩ ũregeretie mĩtaratara ĩno, ũndũ ũrĩa gavana akoretwo akĩũria no nginyagia andũ makorwo makĩgitĩra makĩria. Oro ũndũ ũmwe tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo county commissioner wa Naikuru mũthenya wa ira, mũndũ ũgwĩtwo Erastus Mbui, nĩ araugire ihinda rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa akĩuga akĩra mũingĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩa kwĩhũga makĩria, kuona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na o mũndũ arĩ na wĩyathi wa kumagara kũrĩa guothe angĩhota kumagara, ũguo harĩ bata gũkorwo makĩgitĩra andũ makĩgitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndeto-inĩ oro ĩyo nĩ atĩ kambuni ya kana kĩganda kĩa Bed thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩgĩkoretwo gĩkĩgenera mũthenya wa ira nĩ kamĩtĩ nene kuma thirikari nene ĩrĩa ĩrarũmbũiya na ũthondeki wa indo ici cia wĩgitĩri kana kwĩgitĩra gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19 ciĩgwĩtwo PPEs, na kĩganda gĩkĩ kĩrakorwo gĩkĩheo kĩndũ gĩgwĩtwo kĩretikorwo gĩgĩtĩkĩrio gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũthondeka matonyo ma gũkĩgitĩra ndeto ĩno ya kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Na nĩ ũndũ marakiuga atĩ ona rũhonge rwa KRA nĩ rũrĩkĩtie gũgĩthũrima nguo ici na nĩ ciĩrĩkĩtie gwĩtĩkĩrĩka na indo cingĩhũthĩka nginyagia mathibitarĩ-inĩ. Ũguo kaunti ĩno ya Naikuru nĩ ĩmwe wa kaunti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria thirikari nene o ũndũ ũmwe na thirikari yo yenyewe ya kaunti harĩ ũthondeki wa indo ici, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona marĩgĩtarĩ arĩa marakorwo makĩrigita andũ arwaru wa COVID-19 nĩ makorwo makĩgitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona gũkinyĩrĩra rĩu thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũrĩ na aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ cia Naikuru marĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde marĩ na homa ĩno ya COVID-19.
kuraya na maundu megemaine na COVID-19 ati aikari ya mwena uria wa gicigo mbunge kia Njoro na makiria andu aria hegitwo kiwanja kia ndege ni andu mari na matuko ya muno kuona ati makikuiga mari na matuko ya muno kumana na uhaguku wa ugitiri na kore gukoretwo na mitugo ya andu gukorwo makinyitwo kia hinya orondomo koina andu makoretwo magitunyu indo ciao mundu mwiroreri na mundu utaukitwo muno ni kiwanja kiria kia ndege haria ukiambata na mwena wa Naithiũ tikirio guoko-ini gwaku kuorio ukiambata na mwena wa Naithiũ tumanite na barabara ino ya Njoro ni kiharo thiini kiri na nyeki ndaya muno na kuria kuringana na muingi wa itura riri aria twakorwo tukirani nao ihinda ritari kuraya ni ati handu ha ni hakorwo hakihuthika ni ekina ikorwo makihitha andu ha na maabitha a ugitiri muno ni maronekana ukorwo matekuruta wira na njira iria yagirire amu kuringana na ikaria kuringana kiria marakorwo makiuga ni ati kiria kinene kirathi na mbere kuria maabitha a borithi makoretwo makihitana tu na urugi wa njoi cia ibango na iria itari cia huka oro ndumwe na wendia wa ndawa cia kuria iria itari cia huka undu uronekana riu wikina ni urikitie kuoya mwerekera na njira mwerekera ungi na mwena uria wa Njoro na kuri na muthenya wa iyo kuri na family yakorio githarikirwo ni ekinae kuria muthuri wa muciĩ ucio akorio akirumio bara kiundutho na mutumia wake akorwo akinyitwo kia hinya mbere ya maitho ma ciana ciake undu ni riboti ine mwa riboti tukorwo tukirumana na muthenya wa muthi mwena uria wa Njoro tukimenye muingi mateta ma muingi oro ndumwe na mitara honge cia ugitiri na maundu maria kwira kugitacukia gutigirira ati ciiko ici cia wiki na mwena ni ciakorwo cikihuka ni ukurikana mwaka muhituku ni gwakoretwo na kana gaka iritu gakoretwo kanyitwo kia hinya na gacoka gakiuragwo na gucoka guteo mugunda-ini uria wa Ngongogeri o itura riu mwena ucio ukuhanire na kiwanja kiu kia ndege rinde twironekana undu ubati gukorwo kirongorio no kimurikwo na njira yagirire ni gutigira ati muingi wa mwena ucio no akorwo gikara na njira iria yagirire macio ni motuli na mokana macio ni marathi na mbere na ukunuka kuma kaunti ya Naikuru magigithio na mbere na kuyumiria no tuguthio na mbere na gukumenyithia mwako umwe kuma kaunti ino no handu ihinda-ini riri njitikiria ngigucokia mwena uria wa studio kuri mundu gwitwo Njogu wa Njoroge handu-ini ha muri wa kwambisha mundu gwitwo Kigotho wa Mwangi ritwa riakwa ngetwo Ng'ombe Maina kurwe mundu gwitwo Njogu wa Njoroge Maina na riboti iyo ya kuma Naikuru na ungeithirie mundu gwitwo Kigotho wa Mwangi uria munyitanire nake mwena ucio riu tutikwiraga ati muthenya wa rucio etiwa ni kindahanyuka uguo ndoga rucio ni Friday umuthenya ni Tuesday aya ngugea rucio umuthenya ni Thursday aya umuthenya ni Wednesday rucio ni Thursday Friday tutirakunengera kivi haya na o muthenya tutikunengagira thimu bas riu ni ukwihotanira na njira nene kugerera ceceni yaku ya Kameme TV tondu ni tukwendete riu ni turakunengereria kindu kiega na turakunengereria thimu o muthenya thimu ya ciringi 15,000 tucoke riri tugakunengereria kibi tore kanoe karia koimaga ciringi 75,000 75,000 na ni undu muhuthu makiria no kugura tigiti na tigiti ono ciringi 50 urathi haria halipa na M-Pesa ugekira till number 514123 514123 jokere till number toria tukoragwo ukigura maguta kana ugikatia urathio till number ugekira 514123 ugacoka ugekira ciringi 50 bas tahota gukorwo tugikuhurira thimu ni wehotanira thimu ya ciringi 15,000 kana ni wehotanira kibi ni turaneana thimu hello oro waku hello oro waku nĩ kwega mũno mundu no halo hello nie